Nĩ mathogora marĩa mangĩkenererwo nĩ Akenya othe munini na munene. Gaka gakĩonekana atarĩ kamweneni ka maũndũ kwagira makĩria rĩu twerekeire mambura ma Kirithimathi. Thĩinĩ wa thogora mwerũ ũrĩa ũrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ, maguta ma betũrũ macokete thĩ na ciringi 4.57 harĩ o lita. Maguta ma dithero magacoka thĩ na thendi 55, namo maguta ma tawa magacoka thĩ na ciringi 6.61 harĩ o lita. Ũguo arĩ kuuga kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, gũkũ mũciĩ wa Nairobi lita ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 113.54 harĩ o lita. Maguta ma dithero moime ciringi 112.28 harĩ o lita, namo maguta ma tawa moime ciringi 105.22. Mathogora ma maguta makoretwo makinyĩrĩria Wanjikũ kuma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2018 kũgathĩkwo, ũrĩa wacũngĩrĩirie thogora wa maguta kũgathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, igoti rĩrĩa rĩacerehũrirwo kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kĩrĩa kĩendekithĩtio hau kabere nĩ ministry ya kĩgĩna. Ona kũrĩ ũguo, kũhĩtũkio kwa watho ũyũ nĩ gwatũngĩtio ũng'ethanĩri mũnene nĩ amwe a ambunge, makĩregana na ikinya rĩu no mũthia wa ũhoro ũkĩhĩtũka. Rĩu mwĩhoko wa Kenya makĩria ahũthĩri a ngari cia mũingĩ nĩ kuona kana nĩ magũkorwo makĩrũmbũiyo harĩ mĩrĩhĩre ya ngari, kuona atwarithia a matatũ makoretwo makĩhanyũkĩra kuongerera mathogora ma ngari rĩrĩa thogora wa maguta wambatĩra.